Kwambĩrĩria biacara na rĩngĩ gakorwo ĩgĩka wega nĩ thabarĩ mũndũ akĩoyaga na ũgagĩthiĩ ikinya gwa ikinya nĩguo ũngĩgagĩkinya harĩa ũgũkĩenda na rĩngĩ ũgĩkorwo ũgĩgĩthoma nginya gũthikĩrĩria ng'ano cia andũ arĩa angĩ makĩhotete gũgĩka maũndũ mega na magĩkorwo magĩkĩhota gũkĩgacĩra biacara-inĩ ciao. Na rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩikara thĩ na mũriũ ũmwe wa biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩmũmenya makĩria tũmenye harĩa ambĩrĩirie na thabarĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩhana nginya rĩu mwaka ũkĩrekeire gũgĩkorwo ũgĩgĩthirĩkĩra ũyũ wa 2020 na rĩngĩ kana ũguo mwaka ũcio ũrakĩrĩ na rĩngĩ mathĩna matiganĩte ma mũrimũ wa COVID-19 rĩngĩ ahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Tũkĩambia na marĩtwa make na tũkĩmenya kũrĩa agĩciarĩirwo hihi na thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njirũ Mũkombozi na nĩ niĩ director Nice Rice Millers na nĩ niĩ director wa kambuni ĩngĩ nayo ĩrĩa ĩtagwo Nice Digital Hotel. Tũkoragwo Mwea, Kirinyaga County, Embu, Nairobi Road. Nyumĩte hanene. Biacara niĩ ndambĩrĩirie na ciringi 2,500 na ndambĩrĩirie the last 32 years ago. Kũrĩa nyumĩte njiarĩirwo rĩ, ndiekagĩra kĩratũ, ndarĩ mũhũri wa bunda, kũrĩ bunda cia aciari akwa rĩrĩa ndakoragwo ngĩthoma na ũguo rĩ ndarerirwo na thĩna. Gũtirĩ kĩndũ ndaheirwo nĩ baba no kũgeria ngamenya ingĩruta biacara wega na ngorwo ndĩ mwĩhokeku na ngorwo ndĩhaga mathirĩ no hote gũkorwo ngĩnengerwo mathirĩ nĩ suppliers na ndendia ngarĩha o hamwe rĩ ngakorwo itagwĩtigĩra marũni ma bengi. Nĩ ndĩ responsibility ngoragwo nayo. Niĩ njaragia thoko ya mũcere wa Mwea nĩguo ndige ndona Bishori nĩ yarĩo na njĩra nene na mũcere wa Bishori o bũrũri-inĩ handũ hothe mũcere ũcio gũtirĩ handũ ũtanahota gũkorwo ũkinyĩte. Responsibility ĩrĩa yakwa ĩkoragwo ĩrĩ nene rĩ nĩ gũthĩĩra arĩmi acio na ndamathĩĩra rĩ ngamarĩhia ciringi 3 itena mathĩĩra rĩ mũrĩmi rĩ wona mũcere waima mũgũnda rĩ nĩ ngoragwo na warehouse iria ikoragwo irĩ nene iria ndĩmaigagĩra na ndimarĩhagia. Ndamathĩĩra rĩ nĩ ngoragwo na warehouse ingĩ iria ikoragwo tarĩ local market nene ta thoko iria ingĩ ta Marigiti iria we wĩ mũgũri wa mũcere wa Bishori rĩ we wona wakinya waingĩra thĩinĩ wa horo ĩyo rĩ wona ũrĩa ũgũkora agĩcimairi na agĩtheka rĩ ũcio nĩwe ũkũgũrĩra. Nĩ ngoragwo ndĩna responsibility nene tondũ ngoragwo njũĩ atĩrĩ mangĩaga gũthĩa rĩ mangĩaga kwendia matingĩthĩa. Mũrĩmi kuma tene na rĩu mũrĩmi nĩ akoretwo ateithĩkĩte na njĩra nene mũno tondũ rĩu mũcere wa Bishori kiro ĩmwe nĩ ciringi 130. Mũrĩmi mĩaka 5-7 ĩrarĩ thirĩte mũcere kiro ĩmwe warĩ ciringi 70 harĩ kiro ĩmwe. Ũguo through Nice andũ aingĩ mũno nĩ magĩte mawĩra na anake na airĩtu makĩria ya andũ 50% arĩmi othe a Mwea nĩ makoretwo mateithĩkĩte na gĩthĩi kĩa Nice. Nĩ tũkoretwo twĩna customer nyingĩ mũno Nice Digital Hotel kuma rĩrĩa COVID yaingĩrire mweri wa 3 tũkoretwo tũkĩendia 24 hours na tũtirĩ twahinga nĩ ũndũ wa customer ciothe gũkorwo na mwĩhoko na trust atĩ Nice nĩ theru na nĩ maramenya kwĩna standard ĩrĩa hagĩrĩire yo theru na nĩ mambĩte gũtwĩhoka customer igakorwo itiranyiha tũgakorwo customer no kuongerera irathiĩ ikĩongererekaga. Na nĩkĩo ta rĩu gwakwa ta supermarket niĩ ndĩ na 3 na nĩ ndĩrongereire ya kana gĩtũmi nĩ rĩrĩ customer tondũ ndĩrona irathiĩ ikĩongererekaga. Petrol station ndĩrarĩ na ĩmwe nĩ ndĩrongereire ĩngĩ. Nice Rice Millers rĩ nĩ kuongera ndĩrongereire tondũ rĩrĩ ndĩronire andũ arĩa mararĩ kuo rĩ matiraiganĩra kũrĩa marendagĩria kũrĩa ndĩramaigagĩra mũcere tondũ customer nĩ cingĩhire tondũ no irakĩgĩra ciumĩte mĩena na mĩena rĩ still no ndĩrongereire nĩguo o mũndũ akorwo nĩ ona kũiga mũcere gwa kũigana na mũcere wao ndũnathũka ũrĩ nja na njĩra ya kurĩrwo nĩ mbura. Kũrĩ arĩa nao mena mĩkawa rĩ
murimu uyu wa covid ri no tuhote kunina na njira nene tungitikira aria maraingira thiini wa mikawa itu makamba magathimo temperatures na magacoka magethamba moko magitonya na waiters yaitu tondu nio maranyita maracokia stage na maranyita mathani na ikombe ri na ndui uyu nake ukunyitite ari customer thani yo kana gikombe kiu nake kana kumite ya thibitari ri customer acio mangituika magwithamba ri na waiters acio matuike agwi sanitize moko ri tondu na stage no marange macokeria ri no tuhote kunina biu murimu uyu wa corona no korwo tari hamwe na ithuĩ bururi-ini uguo andu a mikawa ni wega twitikire tunyitane hamwe na niguo tuhote kwihoko ni customer citu tondu onao no mararora na makona haria hena utheru nigitona ciana igitigirwo biacara ni aciari ringi ukona biacara iri yagwa niki giki umathomithagia ati muthenya umwe ungikorwo ringi ni ukumatigira biacara iyo ni ikahota guthie na mbere kana turionaga Nice Digital City iguthie na mbere na kurugama uri hana kwa ihinda riri atiri moko-ini maku niĩ ndĩ mũhũri wa biacara kũrĩ ũndũ ndambire ngĩũhĩga ngĩmenya nĩ ndamenyire biacara cia Africans rĩ itithiaga kũrĩ next generation na itithiaga kinya kũrĩ third generation biacara nyingĩ cia hĩndĩ nĩ thomete nacio maũndũ maingĩ na ngatuma ndũgũ no hĩndĩ na ngaruta biacara no hĩndĩ na ngathoma maundu maingi muno biacara cio hindi ni ithiaga kinya 5th generation nie na nie ri kuma riria ciana ciakwa ciarikirie university ire ithatu ri toni hakiri muiritu na anake ri gutire mundu wanathie kuria wira kundu uria ndekire ndambire ngimatwara attachment ngimatwara company cia ratakwa na nduka iria nene cia ratakwa makihota wikarania na aruti ya wira na makihota kumenya uria wira urutagwo riria mokire thutha wa attachment thutha wa mwaka umwe ri twarutire wira nao na hingo ciothe onao matiagaga andu a kumathukia kumera wira wa ciari ni ukombo no nie ndi mohigagia ngamera atiriri wira uyu turaruta ri ni wanyu na inyuĩ ri ni inyuĩ mugakorwo muri ene uria tukuruta wira na kĩo ri to ndigũtũra ndutaga wira uyu twina mamithio ri mawira maya magakorwo me manyu no inyuĩ mukagayana uguo ni marutaga wira onao mena mwirigiriro mena mishara o ta andu aria angi ona nie ndi director wa Rice Millers na Nice Digital City ri ona nie ngoragwo ngirihwo mushara mutumia wakwa akirihwo mushara gutire njira ingi ingituma biacara icio ikanakorwo irugamite andu ha biacara ituikage enema riria mahuruka tondu ni makuire ri nacio ni ikuire undu ucio ndungikorwo ri mwega no undu ucio ni wega andu a Kenya tungigeria gucenjia niguo bururi uyu witu urugame wega ni hotete gukorwo thondekete mieke ya mawira kuri namba nene ya mbeu njithi kuma gicigo-ini giki riria ringi ni mieke ni kana ni andu igana ringi wandikite wira-ini kuma mwena uyu wa Mwea na ringi wiguaga ate hindi ria ugucemania na andu ukona ni marathi na mbere na kuruta wira wega na no marathi na mbere na kwiyaka na njira njega nie ingiona mwanake wina kiori njiguaga ngenete na ngaigua kumwenda na ngaigua kumutara makiria na ngaigua kumwira kinyire oro hau nie ri andu aria nyandikite ri ni nyandikite makiria ya andu 400 na tariu ni ndirahingurire new Nice Rice Millers iria ri mall iria ri na petrol station mukawa supermarket na ngoimeria andu barabara hakuhe na barabara tukoretwo tukiona ringi andu aya marakenjia biacara ringi mundu niukenjia biacara neno arathie kumiambiriria Nairobi kana matauni-ini mangi hihi we niki giatumire ati wicire no wanjie biacara guku kundu kure tungita mashinani na ringi gakorwo igikura niki kiu weciririe no kiona wega ati kaba kwambia biacara ino yaku mwena wa Mwea ndekire uguo biacara iria ndari nacio mbere ciarĩ cia kũrũra cia gũthiũrũrũka nĩ ndutĩte biacara cia matatũ nĩ ndutĩte biacara cia marori biacara cia matatũ ndakuaga Nairobi Dandora na ndionire mbia kuma Nairobi ngĩthiĩ Uganda transport na Sudan kũu ndakuo ngĩthĩna mũno ngĩona thĩna ũrĩa warĩ mũingĩ mũno ngĩcaria mbeca ikĩgwa ndonire maũndũ macio mothe ndahota gũkorwo njaragia mbia
ndigite guku ndoimire ngiro ngiona atiriri ndi yake ndi hamwe na maundu makwa mothe ri makorogo mari hamwe niguo ndige gukorwo ndi na biacara cia mathire na ndige gukorwo na biacara cia kurura njuke nyandike anake aitu na anake anini niguo ndige ndona ni mona mawira na niguo ndekire na ndithondekete mawira maingi muno gitumi ni riri the last 7-8 years ndambire ngiheo award ni Mwai wa Kibaki akinengere HSE Head of State Commendation akinjira we Njiro Mukombozi ni ndakwihoka ni uria we wa kuria kou macinani na njira nene na ni ndagutunza ndakunengere HSE na ngikenera undu ucio muno njikarangite ri thutha wa miaka ingi 3 ri Uhuru Muigai wa Kenyatta nake akinengere OGW Order of Grand Warrior tondu naho nindahotire gukorwo ndandika ta andu 300 riu ni thiete kwandika hakuhi andu 500 njetereire ngiheo EBS Order of Burning Spear na ngona no wega tondu ndirakuria counties na kwina andu ingi muno tiga matendaga gitango mena mbia nyingi ingi mero nao ni metikire moke na guku counties tukurie anake aitu na iretu aitu tondu ku nikuo uthini uri na matire na mawira tondu othe matingeiganira Nairobi tiga kwaga kwenda kigio. Miaka 5 yukite Mukombozi ringi kiroto giaku ni kiriko gugithie na mbere ringi urenda gukorwo ukinyite handu ha kiroto giakwa thiini wa miaka 5 ni mawira macio makwa kinya hau makinyite matiagite mathiri oguo ndu wa mbere ni miaka thire 5 ri ndikana korona thire wa bengi ona emwe kunaga ringi andu makiuga ringi andu mundu akigia mbeca ringi ithabu riria arahura ni ati ndagokira tene na mundu ndakenda kunoga ringi no igua ona ni nyonaga andu ringi makiandika ati mundu akoria mundu ena ngiri muhuko ageire gukira thaa cigana ringi we na mbeca iria we nacio no tongoria ukiri naguo ringi muthenya waku wambagiriria thaa cigana ukoragwo hana atia nie muthenya ni uria njui gutire mundu ukona uri indo kana mundu ukona ari munene handu thirikari-ini akoragwo akomete thaa 10 cia utuku nie njukagira thaa 9 cia utuku ngamba ngathie jimu kinya thaa 10 ngathie jimu ithaa rimwe ngacoka kuma hau ngathoma ngatheti ithaa rimwe ngacoka gukuma thaa 11 kinya thinacara ri ngoro ngithiururuka mawira-ini makwa kurora uria maraire tondu tukorwo twi mathaa 24 aria maroka rucini magiuka ri nie makoraga nginyire tene. Riu Mukombozi ngwenda tukirekereria ringi mwaka ucio wa 2020 tu summarize uria ukoretwo hana na wendithirie customers ciaku aruti othe aku a wira arata aku na Kenya othe mambura maya mathi gukomega na ringi mwaka uyu wa 2021 tukuingira wina irathimo aria marendorera ngwenda ndimwire mwaka uyu wa 2020 ri ni ukoretwo ri na morito maingi kuri andu aingi muno ni matete mawira mao na andu aingi kuria mandikitwo na andu aingi muno ri nao ri biacara ciao ni ithukite na andu aingi muno ri ni marwarite covid na andu aingi muno makorwo mena mathina ngurani na makiria arimi nao ni monete thina utari woneka tondu thoko ciao cionekaga kuri aria magire mawira na kuri aria biacara iria ciari njega na andu acio biacara ciao itari njega ri ona thoko ciao cia indo iria mararima ri matingikorwo makiona ingienda ndimwire mutigakue ngoro mwenyitie na mwiyumiririe na ngaragu imbaga rireroka guthira oguo murona njanjo ni iroimirire immunization ya covid ri ni tuhoe na njira nene mieri 6 itenathira mwaka muku ri
ikorwo yatukinyira guku Kenya na mwathani atukinyithie niguo njanjo yo ri tuhote kumiona niguo riri tuhote gukorwo na mwaka muku mwega wa 2021 mutigakue ngoro uria urarutaga biacara uria urari mwandike Ngai ni akumutaithia na ni akuona wira na mwaka muku ni ugakorwo ri mwega gukira uyu uguo mwiroreri wothe aria mendoreire ri ingimwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega uria twerekeire wa 2021 na herothi njega na hingo ciothe mungigoka Kirinyaga na muke mwea ri ithuĩ nĩ tũmwĩharĩirie thĩinĩ wa thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ no ũke gũkũ mbeca iria ciothe ũngĩhũthĩra thukũ ĩmwe gũkũ no ũhũthĩre thukũ ithatũ nĩ njũĩ economy ti njega na nĩ tũrũmbũĩtie na njĩra nene mũhuko waku na woka nĩ ũgũkenerera ona entertainment nĩ nyingĩ na nĩ njega na arugi twĩna aingĩ na staffs nĩ aingĩ na nĩ tũkũmwe service ya kũiga indo nĩ Ngai ũheanaga na rĩngĩ ona thabarĩ yakorwo ĩna mĩambato na mĩikũrũko no nginya ũgia wĩhoke Ngai no kĩanjie kũruta wĩra waku na kĩo ũngĩgaikinyĩrĩra atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkinya harĩa wendaga mũtũrĩre-inĩ. Njĩro Mũkombozi agĩtũhe rũgano rwake na nĩ rũgano rũrakĩonekana biũ biũ nĩ gũkorwo gwĩkũmĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ nginya ũgĩkinye harĩa ũngĩkĩenda na ũgĩkorere rĩngĩ biacara yaku ona kana kĩrĩa gĩthondeka mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩagĩkinyanĩra. Rũruma rũgano rwake na rĩngĩ no tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩria maũndũ maingĩ na marĩa mangĩgĩtũhutia ngoro na gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwĩkĩra hinya tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie kaunti-inĩ ya Kirinyaga ona kĩgĩe na mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ.